Kamiti ino irendekithia uria macira ma aria matuirirwo kinyonga mangithikiririo ringi, kuheana mwerekera mweru wa itua ria kinyonga, guthondeka watho wa guthingatwo mundu angituirwo kiho kia maisha, na kuheana mawoni megie guthondekwo kwa watho mweru uria ukweheria uria uriho wa gutuira akenya kinyonga. Kamiti riu irutite riendekithia ria mwikuirwo kuohagwo maisha, na thutha ucio kurekererio atungatire kiho giake ari nja wa njera, onekana ni acenjetie mitugo na gutiri na uhotekeku wa gucokera mahitia maria ekite. Mundu akinya miaka iria igukorwo eigitwo kiwatho ri ati no arekererio ri igathuthuria ikamurora mundu ya hana atia uguo tuuga ni acenjetie mithiire yake ni ena miaka igana mwire wake ugima uhana atia. Kamiti ino no yendekithitie gukorwo kwa ruhonge ruria ruthuthuragia ekwirwo acio wona marekererio. Kamiti ino yendekithitie mundu wa kuragana akiendaga oho maisha no arekererio thutha wa miaka 25 niguo atungate kioho giake ari nja. Mundu wa kuragana atekwenda nake oho maisha no arekererio thutha wa miaka 20. No heo mukana ati ndugacemanie na andu aria wekite atia wahiteirie. Riu mikana teyo ri ni rutagirwo mundu uria urarekererio mejera athia gatumikire kifungo giake na kuunja. Na koguo ni kuga atiriri ni arikoragwo akirorwo ni thirikari. Mahitia mangicungiriria mundu kuho maisha ni ngero cia unyamarania wa kimwiri, mahitia ma kugeria kugarura thirikari, uthukagia wa indo na mahitia mangithukia thayo wa bururi. Hinda riri kwina makiria ma andu 463 aria matuirirwo kinyonga bururi-ini. Mendekithia ma kamiti ino mahetuka ekwirwo aria mangiratuirirwo kinyonga mariohagwo maisha na thutha ucio makarekererio kuringana na wendi wa acirithania. Ngiribotera Inooro TV kuma muciĩ munene wa Nairobi, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.